Murugamiri wa atumia kaunti-ini ya Narok Saipan Kudate nĩahinyĩrĩirie atĩ nĩ maranyita mũtongoria wa bũrũri mbaru harĩ gũkinyanĩria ituge iria inya cia ũthii wa na mbere. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria rũhonge rwa wendia wa iria rwa Oloserian Milk Cooling Plant itũra-inĩ rĩa Duka Moja, na araugire atĩ nĩ merutĩire kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ, akiuga atongoria othe nĩ magĩrĩirwo gũthũrimwo mĩikarĩre yao. Mimi nikiwa mbunge niko tayari na wengine wawe tayari kufanyiwa hiyo lifestyle audit, na hata mwananchi wa kawaida tuweze kuangamiza kitu inaitwa ufisadi. Mungu atubariki tuweze kujenga uchumi ya Kenya, kwa sababu bila ya hiyo ile mipangilio ya four agendas ya president haitaenda kufaulu. Saipan ongereire kuuga atĩ ungumania nĩ hotometie mĩgũrĩre ya indo na kũhe kanya indo itakinyanĩirie ikĩro kũingĩra bũrũri-inĩ, akĩũria mũingĩ gwĩthemana na indo ici cia ngungo. Hata ninaomba pastors ambao wako hapa tuweze kuweka nchi yetu kwa mikono ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama mtu anashika ufisadi hadi hata sasa hajali, kwa sababu ile askari ikizunguka inaweza zunguka mpaka irudi kwake yule mwenye aliweka sumu. Kama namna gani? Si mtoto wake atakufa na yeye mwenyewe atakufa. Sasa ufisadi inatufunika macho kwa kiwango kibaya kabisa. Mwena-inĩ wake munini wa kamishna wa kaunti ya Narok ya rũgongo Ronald Mwiwawi nĩahoete ikundi cia atumia gwĩthondekera indo ciao nĩguo kũnyihanyihia indo iria cikoragwo kuma nja ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV nĩ Njĩta Mũrugi wa Gũcu.